Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka ni wanjia kiumia giakuo wega. Njeri ni acokeria mashabik ake kiuria gia kana hihi ni onete mundu. Mashabik a Njeri makoretwo magiciriria kuri na kaundu karathie na mbere muturire-ini wake wendo wa Njeri thutha wa ndumiriri Muigai erega gucabithia nenda-ini ciake cia ukinyaniria no nditana kumburaniria ici tikira gukorwo giturn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo wa mbere gukinyirwo. Njeri niwe wiriga kwiyumiria na kianeka mathina make hiko giake na Muigai no thutha ucio akiuga we acagurite guikara muturire wa mutumia utari na responsibilities cia kihiko niwe a single woman. Tucoke hari ndumiriri ino Muigai erega gucabithia no Muigai tu towe uronania kuri na kamuturire gacenjetie gake wendo muturire-ini uyu wa Njeri kuona Njeri onake ni akoretwo akimandika tu maundu turatuma andu meciriria kuri na undu arenda kumukania. Njeri erega gucenjia taito yake on Facebook kuma Njeri wa Muigai na akiongerera Muigai wa Njoroge akiuga we riu ni Njeri wa Muigai wa Njoroge. Thutha wa ciuria nyingi Njeri ni etikira kwira mashabik ake makuona ni magwiciragiria na mundu kana hihi ni agicokanitwo na Muigai na agikorwo kimanengera ndumiriri ino akiuga me and my hubby wishes you a good night. Atheka muno na uga sitaki maswali mingi no andu kawaida yao ni mamwira ciuria ni makuria andu na ciuria nyingi muno menda kumenya kana hubby uyu ni mweru kana hihi no uria andu aingi makiui na niho Njeri agikorwo agicokia. Miru Wanjiku akimwandikira athekete muno akiuga we love you and your hubby in Jesus name tutingishindana na Njogu Njeri na Njeri agikorwo agicokia ati matingihota gucindana nao makionekana ta confirm ni acokete kihiko-ini giki kiao na Muigai wa Njoroge. Ndikwaria ici makiria how make sure ni ura turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na wa next one.